Mwĩroreri na mũthikĩrĩria witũ kũrĩa guothe ũratũrora gũkuhĩ na kũraya, tũkwenda gũkũgeithia hamwe na Apostle Ndũra wa Rũingĩ. Twacoka oro rĩngĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani akoragwo aheanĩte, na nĩguo tũrung'e ũhoro wa maũndũ maigana ũna. Tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa inyuĩ, maũndũ marĩa mothe mũtwandĩkĩire thĩinĩ wa part 1 ĩrĩa tũraikarire thĩ tũraria ũhoro wa nane nane, na nginya mũthenya wa ũmũthĩ tũka gũthiĩ na mbere na rũgano rwa nane nane, tondũ kwĩ maũndũ marekĩka Europe na nane nane no tũmenye nĩ nane nane kana nĩ nane nane atĩa. Koguo twoka thĩinĩ wa part 2 na nĩguo Apostle atũteithie kũmenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere, tondũ kwĩna maũndũ maingĩ na nĩ gwakanĩte mũno kũrĩa mabũrũri ma nanja. Tũmenye kana nane nane ĩno rĩ, ũguo ũrambĩrĩria bũrũri ũyũ witũ wa Kenya rĩ, kana mwaki ũrĩa wambĩrĩirie, tondũ nĩ atwĩrire nĩ kwambĩrĩirie mwaki, na nĩ ma it is true, nĩ ũgwĩtĩkania hamwe na niĩ atĩ nĩ kwambĩrĩirie mwaki thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Tũmenye kana nĩ gũthiĩ ũthiĩte ũgĩtambagio ũgĩtambagio. Koguo karibu sana thĩinĩ wa part 2 na wĩtĩkĩre gũ-subscribe thĩinĩ wa channel citũ kũrĩa guothe ũratwĩrorera. Ndungata. How are you, sir? Good. Yes. Watinda atĩa? Ni ndatinda ndĩ thayũ. Ĩĩ, na ndathimĩtwo nĩ Mwathani witũ. Niĩ nani ndatinda kĩgongona-inĩ. Ũmũthĩ nĩ ngũhunjagia. Mũno makĩria nĩ continuation ya mahoya. Tũrĩ mahoya-inĩ. Ma twanjirie kuma Sunday. Tũhingie thikũ 8 Sunday. Thikũ thikũ ya thikũ ya kanana wanjia Sunday ĩkinyaga Sunday. Jesu ariũkire thikũ ya kanana. Andũ matirĩ matihotaga gũkũrana. Kũriũka kwa Jesu ariũkire the eighth day. Eighth day. Of the of the of the of the kĩrĩa of the month. Kuma ambo ambirwo Friday, akĩkoma Saturday, Sunday nĩguo ariũkire. Sunday nĩ thikũ ya ĩkoragwo ĩ thikũ ya kanana. Na nĩyo ndĩro nĩyo ithuĩ rĩu tũroya tondũ nĩ tũroire nĩ mweri wa nana, tũrahoya thikũ 8. Wanyita? Nĩgetha ona makĩria mũno kĩũndũ kĩrĩa gĩkũ mwaki ũrĩa ũgũkorwo ũgĩakana rĩ, ihoya ritũ nĩ kũnyihia mwaki ũcio. Gũtikaitĩke thakame. Okorwo nĩ gũkũgĩa na ituĩka na kũgĩa na revolution nĩ Ngai ũrenda rĩ, kũgĩe. No gũtikagĩe na wĩitĩki wa thakame. Twĩna power ya kũrũgamia. You are right. Yes. Twĩna power ya kũrathima. Tondũ ũitĩki wa thakame waitĩka rĩ, ũrehage kĩrumi na kĩng'ũki. Na ũrehage wagagu. Tondũ thakame ĩyo yaitĩka nĩ ĩgũtũra yarĩtie. Tondũ ta rĩu rĩ, no tũrĩa ndĩrakwĩraga atĩ ũthamaki ũrĩa ũrathamaka wa Mũgĩkũyũ rĩ, nĩ ũthamaki wa Mau Mau. Tondũ nĩ kwarĩ mothamaki ndagũtarĩirie, nĩ kwarĩ wathamaki wa Mbũgũ, wa Mũgo, nĩ kũrĩ ũthamaki wa Kĩnyanjui, wa Maina, wa Mwangi, nĩ kũrĩ ũthamaki wa Kĩragũ, na nĩ kũrĩ ũthamaki wa Njoroge. Nĩwanyita? Macio nĩmo mothamaki marĩa manathana. Nĩkĩo ũiguaga Mũgĩkũyũ akĩaria augaga atĩrĩrĩ, harĩ wathani Wathani, yeah. wa Mũgĩkũyũ rĩ, niĩ ndĩ wa Irũngũ, niĩ ndĩ wa Maina, niĩ ndĩ wa Mwangi. Na nĩ gwakĩrĩ maũndũ marĩa metagwo Wairegi, niĩ ndĩ wa kĩ, maugaga gũtirĩ Wairegi ũtũire. Ũtũire. Tondũ nĩ kwarĩ na iregi, na nĩ kwarĩ na mũndũ hingo wa Ngwa Makeri. Rĩu macio nĩ mawatho, nĩ athani arĩa manathana. Na nĩho tũrenda ndĩrenda gũ clarify ũhoro wa andũ aya ũguo mothe mararia rĩ, marathioma na arĩa angĩ mararikiki rĩ, ti atĩ nĩ mahĩtĩtie. Tondũ nĩ ũngĩrora mũndũ rĩ, nĩ ũkũmenya ũthamaki ũrĩa ũcutĩte mũno thaa ici rĩ, na nĩ ũcutaga mũno rĩ, nĩ ũthamaki wa Mũgo. Tondũ arĩ Mũgo wa Kĩbirũ. Ũthamaki wake rĩ, nĩguo nĩ ũcutaga mũno na nĩguo wonaga ta wĩna akũrinũ, wĩna anabii, aya metagwo madivaina, aya maugaga nĩ maronio. Ũcio nĩ ũthamaki wa Mũgo. Wa Mũgo. Nĩ ũrũgaga igũrũ mũno gũkĩra mathamaki maya mangĩ. Ũthamaki wa Kĩragũ, wa Kĩnyanjui, nĩ ũrĩ authority yao. O ũthamaki nĩ warĩ na ka authority, spiritual authority. Ngwĩciria nĩ mũthenya ũngĩ tũgũkorwo nĩngũkorwo ngĩgũtarĩria spiritual authorities iria cia o ũthamaki o ũthamaki. Ũthamaki wa Mwangi, wa Irũngũ kana Maina, nĩ ũthamaki ũrĩkũ ũrateire Mũgĩkũyũ? I think we nĩ tũkũ discuss that one. Nĩ ũthamaki ũrĩkũ, nĩ ha Mũgĩkũyũ aroreire? Aroreire Maina-inĩ kana aroreire Irũngũ-inĩ? Nĩwanyita? Kana orĩire Njoroge? Njoroge nĩwe Mũgo, na nĩ andũ very stubborn. Ũthamaki wa Mũgo nĩ very stubborn tondũ nĩwe Njoroge, na mũndũ wothe wĩtagwo Njoroge kana Maina, nĩguo Maina, nĩguo Maina nĩwe Njoroge. Nĩ andũ very stubborn, very complicated, mendete mbara. Ũngĩkaigua handũ mũndũ nĩ etwo Maina, ndũkende thabarĩ yake mũno. Namenya kwanyu kwĩna Maina. Ĩĩ, ningĩ nya ndĩ brother yakwa nĩ Maina, nĩ ndĩ Maina. You have a cousin. Maina Njenga. Maina Njenga. Na Maina Njenga bado etagwo Njoroge. Nĩ andũ very stubborn. Nĩ andũ aritũ Maina yothe harĩa ũgathiĩ, ona ũngĩgathiĩ na nĩ ndimenyaga nĩ atĩa mekaga, mekoraga ũkoraga nĩo matongoretie na nĩ marĩ mũrũri mũno, nĩwanyita? Tondũ wothamaki ũcio wa Mũgo wa Kĩbirũ, tondũ nĩ mahũthagĩra mbũgũ mũno, onokorwo ndegũcihũthĩra ndũgũciona, but thĩinĩ wake nĩ arĩ mbũgũ. Mbũgũ ci suppressaga andũ arĩa angĩ tondũ nĩonaga kũraihu. Nĩo monire nyoka mũgithi, makiuga nyoka ĩroka ĩkĩmeragia andũ, ĩrauma ndogo, those kind of things. Icio nĩ ngwenda tũtĩtĩrithie nĩgetha the next video tũgwĩka, tũtĩtĩrithie Ĩĩ biũ. deeper. Deeper, yeah. Nĩgetha o ũthamaki, o ũthamaki, o ũthamaki, o ũthamaki, tũmenye warutaga wĩra ũrĩkũ, warutire wĩra ũrĩkũ, warĩ na mathaga, tondũ o ũthamaki nĩ ũrĩ mathaga. Mathaga nĩ matwĩ, mathaga nĩ paraphernalias. Ta rĩu niĩ ndaitĩrĩrio maguta, ndaneirwo maguta, wanyita? Niĩ njitanagĩrĩria maguta. Kũrĩ ũhũthagĩra maĩ, kũrĩ ũhũthagĩra itambaya, ngacibũ, ũguo. O mũndũ, o mũndũ harĩ ũrĩa etĩtwo. Macio nĩmo metagwo mathaga ma kũruta wĩra. Wathiĩ kwa mũndũ mũgo nĩ mbũgũ ici aikio, macio nĩmo mathaga. Harĩ kĩndũ mũndũ aneagwo, na kĩndũ kĩu nĩkĩo ithaga rĩa kũruta wĩra. Na ithaga rĩaku no ndĩrĩoe na ndute wĩra narĩo, njoke ngũcokerie. Rĩu kũrĩ arĩa matetĩtwo, wanyita? Kũrĩ mũndũ ũrĩa ndetĩtwo gũkorwo agĩtungata, no tondũ nĩ erirĩirie ũtungata ũcio rĩ, no ahũthĩre ithaga rĩaku. Nĩkĩo ona kwĩ mapasta maikaraga rungu rwitũ, maoparĩtaga na grace. Ithaga nĩ grace, wanyita? Maoparĩtaga na grace ya niĩ. Rĩu mapasta mothe marĩa me gũkũ rĩ, matiĩtĩtwo ta niĩ. Nĩ niĩ ndĩmetĩte, magoka magaikara rungu rwakwa, makaoperate na anointing ĩrĩa ndĩ nayo. Rĩu egwĩka ta niĩ, no angĩehera harĩ niĩ, anointing ĩyo kana grace ĩyo no kwehera yeheraga, agatigwo empty, athiĩ anyitithanie na kũngĩ. Anyitithania agĩa na mũnyaka, ahote kũgwatithio ũhoro ũcio wa ũcio ũngĩ rĩ, nĩ egũthiĩ na mbere na ũcio. Aka-operate Aka-operate na ũcio ũngĩ. No nĩ kũrĩ mũndũ ũciarĩtwo, tondũ niĩ nĩ gũciarwo njiarĩtwo, no igua nĩkĩo wona ndathiĩ mũngĩkĩ no ndĩrarurumia. Ĩ biũ. Ndathiĩ ũici-inĩ, tondũ ndarĩ mũici, ndarĩ kaguarũ. Kwanja nginya kũiya kwa ngoma. Nginya gũthiĩ kũiya kwa ngoma bado no ndĩreka kĩ. Ta rĩu rĩrĩa twathire kũiya kwa ngoma, andũ nĩ mamakire, nginya ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ wĩtĩkagia. Na gũtirĩ mũndũ, yani nĩ manjũragia, nĩ njemanagia nginya na acio a Freemason, ũkaigua nĩ aretua, ndiramenya nĩ wa Freemason, ndĩkĩrĩ na ibuku, nĩ ndaiyire ibuku rĩa register, nĩ aretua rĩu nĩ arenda kũnjũria atĩrĩrĩ, "Where did you get this courage?" Tondũ nĩ moĩ kũu gũtingĩragwo. Na nĩ moĩ ũngĩingĩra kũu ndũngĩhona, wanyita? Tondũ nĩ marutaga magongona, me magongona maritũ mũno, ndũngĩhona. No niĩ nĩ ndaingĩrire na ndĩ o muoyo. Niĩ mwĩrĩ ũyũ wakwa ũhũrĩtwo rithathi 12, wanyita? Ndatuĩrĩirwo nduĩrĩirwo kũnyongwo maita merĩ, bado macini cikarega, wanyita? Thiĩte njĩra maita 50 na maigana na merĩ, na bado nĩ ũronio no ndĩrahunjia. Na ndĩona riri wa Ngai. Ĩ biũ. Na ndĩona mĩbango mĩega. Ĩ biũ. Na no ndĩrahe andũ ũhoro ũraiguĩkana. Point ĩrĩa kana harĩ kaũndũ ndaigua njũriaga rĩrĩ, atĩ nĩ nane nane, na nĩ ndakwĩra nĩ nane nane nane. Nane nane nane, koguo nĩ ithatũ. Nĩ ithatũ. Ndũnamenya? Ĩ, niĩ ndiramenya, niĩ ndiramenya. Toya nane, tarĩki nane, Nane, aha. mweri nane, Nane. mwaka. Toya tu 2024, toya tu plus 0 plus 2 plus 4. Eight. Kĩ? Eight. Okay. 2024. Oya 2 plus 0 plus 2 plus 4 It is 8. Is 8. Ũguo nĩ nane 8 8 8. Andũ aingĩ marauga o igĩrĩ. Mo igĩrĩ. 8 nĩ 3. Nĩ 3, yes. Namba 3 nĩ kuga atĩ nĩ kĩĩ gĩekĩkire mũthenya wa gatatũ Ngai akĩruta wĩra. Ta rora hau. Ta thomere Genesis 1. O kĩambĩrĩria rĩrĩa Ngai ombire thĩ na igũrũ rĩ. Mũthenya wa mbere. Yes. Thĩ ndĩarĩ, mwena wa kerĩ nao, thĩ ndĩarĩ ũrĩa yatariĩ na ndĩarĩ na kĩndũ. Maĩ maingĩ mena ndihũ mambĩte kũndũ guothe, nayo nduma yarĩ kũndũ guothe, nake Roho wa Ngai athiũrũrũkaga igũrũ wa maĩ macio. Mwena wa gatatũ, nake Ngai akiuga atĩrĩ, nĩ kũgĩe ũtheri, gũkĩgĩa ũtheri. Mũthenya wa kerĩ. Ngai akĩona atĩ ũtheri nĩ mwega, akĩgayania ũtheri na nduma. Ũtheri akĩwĩta mũthenya, nayo nduma akĩmĩta ũtukũ. Nakuo gũgĩtuĩka, gũgĩtuka, gũgĩcoka gũkĩgĩa, gũgĩkĩa. Ũcio, Mũthenya wa gatatũ rĩu. Yes, ũcio nĩguo warĩ mũthenya wa mbere. Ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ, nĩ kũgĩe mũtambũrũko wa kũgayania maĩ maita merĩ. Ũcio nĩguo nĩ mũthenya wa kerĩ. Ngai agĩgĩthondeka mũtambũrũko ũcio, akĩamũrania maĩ marĩa marĩ rungu rwaguo na marĩa marĩ igũrũ rĩaguo, gũgĩtuĩka o ũguo. Agĩta mũtambũrũko ũcio igũrũ, igũrũ nakuo gũgĩtuĩka, gũcoka gũgĩkĩa, gũgĩtuka gũgĩcoka gũgĩkĩa, sorry. Ũcio nĩguo warĩ mũthenya wa kerĩ. Mũthenya wa kerĩ warĩ wa kũgayania maĩ. Tũthiĩ mũthenya wa gatatũ. Haya. Mũraini wa kenda ũkauga ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ, maĩ, hau twathoma, kũndũ kũu gũtiarĩ, mũraini wa 10, kũndũ kũu gũtiarĩ maĩ, agĩgwĩta thĩ, namo maĩ, agayanirie maĩ, macoke hamwe, akĩmeta iria, nake Ngai akĩona atĩ ũguo rĩ, nĩ wega. Ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ, thiĩ thĩ nĩrute mĩmera ya mĩthemba yothe, mĩmera ĩrĩa ĩciaraga mbegũ na mĩmera ĩrĩa ĩciaraga matunda me na mbegũ, o mũthenya kũringana, o mũmera kũringana na mũthemba waguo, gũgĩtuĩka o ũguo. Mũthenya wa gatatũ. Mũthenya wa gatatũ rĩ, nĩguo arehire seed. Yes. Wanyita? Ũkĩgĩa na mĩmera ĩrutaga mbegũ. Nĩguo arehire kĩndũ gĩgwĩtwo seed. Seed. Ũguo mũthenya wa gatatũ ũkoragwo wa seed. Namba 3 nĩ seed, nĩ kũrehe that perfect, that power ya Ngai ya procreation thĩinĩ wa indo. Nĩho nĩho athondekire mĩmera ĩrĩa ĩrehaga kĩ? Seed. Seed. Agĩcoka agĩka atĩa? Agĩcoka agĩkinya akĩona nĩ kwagĩrĩire. Wega. Ũguo kĩrĩa ũrĩaga ũtonga waku tondũ nĩ seed. Yes. Gakuo kau wĩkĩrĩte nĩ seed. Muoyo ũcio wĩnaguo nĩ seed tondũ nĩ gũgĩciarwo ũciarĩtwo. Nĩ mũthee na mami magĩkire atĩ kaũndũ. Kaũndũ karĩa. Seed. Seed ĩno rĩ, nĩyo ĩrahũranĩrwo nĩ andũ a gwĩtwo One World Order na andũ a Ngai. Tondũ religion ya One World Order nĩ yanjĩrĩirie kũruta wĩra. Na procreation ya One World Order nĩ manjĩtie, nĩ ũrona kwĩ robot cira behave ta mũndũ. Biũ. Biũ. Ũguo rĩ, nĩ tũgũkinya handũ kwĩ robot cigũkorwo ciĩ atumia, kwĩ robot cigũkorwo cirĩ kĩ? Cirĩ arũme. Rĩu we wĩ mũtumia na mũthuri waku nĩ akũgiaga rĩ, tondũ nĩwonaga kũrĩ atumia maceraga na ngui. Na makorwo ngui icio nĩcio cimakomaga nacio. Rĩu tondũ nĩ kwakĩgĩa kĩndũ kĩroboti kĩega kĩhiana mũndũ rĩ, na no ũkĩgũra na gũtirĩ kũndũ kĩrĩthiaga no gĩrĩkoragwo nawe rĩ, noguo nĩguo atumia aingĩ marenda rĩ, marenda kĩ, marenda rĩu makuaga ngui tondũ maugaga ngui yakwa gũtirĩ kũndũ ĩngĩthiĩ, thiaga nayo ndĩmĩkĩraga ngari-inĩ, ngathiĩ nayo nyũmba, gũkĩra mũndũrũme ũyũ, mwĩnake na maraya mangĩ na kwĩna kũ, aka prefer gũkorwo na ngui. Rĩu ta kĩnjĩre nĩ kwagĩa mũndũ. Oi. Tondũ kĩrĩa kĩrarũo nakĩo nĩ seed. Yes. Ũngĩrora timing ya Olympic, timing ya Britain, timing ya Africa revolutions ici ũrona ciothe, ici timing ciothe nĩ seed. Nĩ mbegũ ĩrarũo nayo. Timing ya Gen Z ũrĩa ĩtaimithĩtio, tondũ o Gen Z nĩ ĩrathirire. Wanyita? Gen Z nĩ ĩrathirire. Rĩu ti Gen Z ĩraruta wĩra, nĩ one world order. Rĩu ona gũkũ andũ arĩa ũkuona rĩu mekwĩyumĩria na mauge rĩu nĩo marenda ũtongoria kana nĩo atongoria acio, ĩyo nĩ group ya one world order. Wanyita? Mũndũ wothe ũkuga nĩ kuma rĩu kwanjia kwaria akiuga rĩu nĩwe ũkũface Ruto, nĩwe ũkwenda gĩtĩ kĩa president, rĩu ĩyo nĩ one world order. Nwanyita? Na nĩyo yabangĩte ũrĩa ĩkanina mũndũ ũyũ. Ĩkĩamba ĩkĩ organize ũrĩa gũthiĩ rũraya, ya organize ũrĩa gũthiĩ rũraya, agĩcoka agĩũka. Ford Foundation ĩgĩkorwo nĩ ĩrutĩte mbeca cia kũnyagia andũ gũkũ. The same Ford Foundation nĩyo yabangĩte trip ya mũthuri ũyũ gũthiĩ na kũrĩa. Nwanyita? The same Ford Foundation rĩ, noyo ĩheaga mũka mbeca. The same Ford Foundation nĩyo ya activist, nĩyo ĩpushaga ũhoro wa LGBTQ. Nwanyita? So it is a concerted effort ya kũnina kĩkĩ, tondũ ũyũ arĩ arutwo igongona, mwanake ũyũ athiĩ kũrĩa, seed ya Kenya ĩtukanie na seed ya America, nĩgetha seed ya Kenya ĩrĩa ya America, Obama take over, nĩgetha a plant leaders yake. Rĩu andũ arĩa ũkwanjia kũigua makĩaria nĩ leaders propagated nĩ mũndũ ũgwĩtwo Obama nĩ ũndũ wa one world order in preparation, na nĩ andũ maragia ũhoro wa IT. Wanyita? Rĩu timu ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩaria mũno nĩ timu ya IT, ĩthomeire maũndũ ma IT, tondũ nĩ easy gwĩtĩkĩra kuga rĩu robot nĩ ĩrĩrutaga wĩra, kuga andũ mekĩrwo chips nĩgetha mahũthie communication, nĩgetha twĩkĩrwo nano chips nĩgetha tũhũthie maũndũ. Ici tũkorwo twĩna ID digital tũhũthie maũndũ, tũkorwo na passport digital tũhũthie, tondũ nĩ mũ digital. So the preparation ya andũ arĩa mekwenja kwaria kuma rĩu na nĩ megũkorwo rĩu me very vocal makĩarĩrĩria nĩ andũ a IT, but now nĩ megũpropelwo thĩinĩ wa politics in a very big way, tondũ already makĩrĩtĩte platform ya andũ mablogger IT, KIT. So for them it's a family ĩkwanjia kũruta wĩra. They are all set, they are all prepared. Rĩu bloggers iria gũkorwo nyingĩ cikĩaria, nĩ harĩ crop ya andũ ĩgũkorwo ĩkĩhostwo mũno. Nĩwanyita? Tondũ nĩ ĩroka kũ fit the agenda ya program ya one world order, ya gwĩkĩra andũ chips, ya gwĩkĩra andũ system-inĩ cia system ĩyo, nĩgetha mahote kũruta wĩra ũrĩa marenda kũruta. Twĩ hamwe? Mũno. Na rĩu system ĩyo nĩ ũronire nginya nĩ mageretie Kenya na nĩ kabaũ. Rĩrĩa Ruto ũramuonete Pumwani akauga ciana nĩ igũcoka gwĩkĩrwo, gũtigũkorwo kwĩna birth certificate papers, tondũ mwana nĩ egwĩkĩrwo chip, tondũ agũkorwo na chip ĩyo, information yake ĩrĩbindagwo computer-inĩ. Athiĩ class 2 tũgeka tĩtĩtĩtĩ, ĩkaingĩra ka system-inĩ. Athiĩ agaka tĩtĩtĩtĩ, agathiĩ system-inĩ tĩtĩtĩtĩ. Na system ya gĩthomo kĩrĩa gĩkuo rĩu ũmũthĩ ũyũ, gĩthomo kĩa CBC. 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 CBC was nĩ culmination ya mĩbango ĩyo yothe. Nĩho rĩu mareheire nyamũ ciĩtagwo Nemesis. Nemesis, yes. Nĩ kũregister ciana ciothe nĩgetha ciĩkĩrwo data-inĩ. Arabu macoke marehe kĩbandĩ digital. Ibandĩ rĩu nĩ ma digital, nĩgetha wĩkĩrwo system-inĩ, ũkorwo wĩ digital, global digital. Wanyita? Passport ndĩkĩrĩ digital. Ũcoke huduma nayo nĩ ĩroka ĩkĩrwo digital. Kila kitu gĩaku gĩkorwo digital. Driving license yaku digital. So movement yaku, we ũrĩthiaga ATM-inĩ, ũgeka ũguo, Ũgeka ũguo. Ĩgagwĩtia password digital, wakanyakanya. So nĩkĩo rĩu the next crop of people ĩrĩa ĩra take over nĩ digital crop leaders. Manakorwo kuo leaders, manakorwo biacara-inĩ, manakorwo ũteti-inĩ, manakorwo thirikari-inĩ, but they are all digital. Wanyita? Andũ wonaga makĩrũa tene me thirikari-inĩ, ũkũmakora rĩu me hamwe, tondũ nĩ mariorganizwo na nĩ merwo rĩu go take over. The ground has been prepared rĩu, tondũ ground ya mbere ĩrarĩ Gen Z, rĩu nĩo maroka second. Ndakwĩrire nĩ group ithatũ. Ĩno nĩyo ĩgũka nayo nĩ kwenyenyio harĩa kwenyenya, no ĩrĩa ĩkarĩkĩrĩria nĩ group ya Ngai, ĩkarĩkia namba ithatũ. Aya na matikahota kũrĩkia. Are you getting me? I'm getting you. Rĩu nĩho ngwendaga gũ connect namba ithatũ ya seed na 888. Rĩu ũthamaki-inĩ wakwa ngoma nĩ moĩ kũ interpret. Na ihenya mũno, na nĩ moĩ kũmenya, na andũ acio matitiganaga nĩ moĩ kũ activate system ciao na ikaruta wĩra. Ta rĩu ũngĩthiĩ Nigeria rĩ, wĩyũrie atĩrĩrĩ, Tinubu na nĩ mũthuri mũkũrũ, nĩ macagũrire mũthuri mũkũrũ ũguo na kwĩna nĩ youth nyo nyingĩ, majority nĩ youth, na nĩ kwarĩ andũ young no mathire gwĩ Tinubu nĩkĩ? Nĩ wamenyire nĩkĩ? Aca. Tondũ ngũbia ĩrĩa Tinubu akoragwo ĩkĩrĩte, ũngĩrora ngũbia ya Tinubu nĩ Ouroboros, nĩ ĩna ruoro rwa Ouroboros, infinity, kana kĩrĩa kanyakarũri karĩa wone nĩ nyoka ĩ mũtwe. Ah, ya biũ, ĩĩ. Wanyita, ũthiĩ ĩyo ĩngĩ ya white. Mwĩrori witũ nĩ weyo tũgwĩkĩrĩire hau. Wanyona? Ĩĩ. Ũngĩrora ĩno nĩ ya blue, ĩyo nĩ ya red, nĩ ũkuona tũnyamũ tũu tuothe twĩ mũtwe. So this is the same same people. Kĩrĩa kĩamũpropelire nĩ kĩu, tondũ nĩ wa kĩama kĩu. Ouroboros rĩ, nĩ hingo nyoka ĩreyũnũra. Ĩkinyaga kahinda ĩkeyũnũra. Rĩu thĩ nĩ hingo ĩreyũnũra, nĩkĩo ĩretwo one new world order. Wanyita? Nĩkĩo ĩretwo new world order. Na rĩu nĩkĩo kĩgongona kĩrĩa kĩrenda gũkahandwo, kana kĩrĩa kĩrahandwo na 888 gũkũ Kenya, nĩgetha kĩgacĩrithie, na nĩ thakame nĩyo ĩrendekana ĩitĩke nĩgetha ĩgacĩrithie the system. Wanyita? Mũno. Andũ a kwa ngoma nĩ moĩ kũruta magongona. Mũno. No ũngĩra andũ a Ngai tũrute igongona, makwĩraga ka Ngai arahakwo nĩkĩ? Wanyita? Ngai atũrĩtio, tũtũrĩte kwa Ngai na mahaki ma kwĩhakanĩrĩra. Tondũ andũ matihotaga kũmenya, tondũ andũ nĩ makĩgire maugaga nĩ akristiano, na ũngĩmũria ũkristiano wake gũtirĩ kĩndũ oĩ. Hatirĩ ona kĩoĩ. So the purpose ya mũcemanio wa nane nane ya rũciũ nĩ ĩyo ya nyoka ĩyo. Rĩu nĩ gũ perfect, nĩ kũharĩrĩria na kũruta magongona marĩa magĩrĩire. Na rĩu rĩ, acio nĩ andũ a Kongoma, nĩ moĩ no namba 8 rĩ ĩrũgamagĩrĩra resurrection. Nĩ ndĩragũthomeire mũnyonge, resurrection, kĩndũ kĩerũ. Ũguo namba ĩno ndĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩhũthĩrwo nĩ andũ a ngoma. Nĩ namba yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩhũthĩrwo nĩ mũkristiano, tondũ mũkristiano nĩwe ũĩ meaning ya Ngai kũmba thĩ, Ngai kũhurũka thikũ ya 7, thikũ ya 8 gũkambĩrĩria rĩu kwĩna indo ciothe. Tondũ rĩu thikũ ya 8 yũkaga indo ciothe ciĩkuo. Mũndũ nĩ athondekirwo, maĩ nĩ mathondekirwo, ũtukũ na mũthenya nĩ ithondekirwo, mĩtitũ nĩ ithondekirwo, nyamũ nĩ ithondekirwo, indo icio ciothe. Rĩu thikũ ya 8 ĩkoragwo rĩu ya kwĩyarĩra. Na arĩa makamahijack. Rĩu naya nayo rĩ, nĩ kũhijack. Ĩni. Marahijack. Na rĩu mweri ũyũ wa 8 rĩ, nĩguo tũbatiĩ kũruta magongona marĩa maingĩ mũno ma kwĩhakanĩrĩra, nĩgetha tũthondeke kĩaro gitũ. Mwaka mũgima tũkorwo nĩ twegwatĩire. Niĩ ta rĩu niĩ ndĩrutĩte magongona maingĩ mũno ma kwĩgwatĩra, nĩgetha ministry yakwa ĩshoot, nĩgetha biacara ciakwa ciũkĩre, nĩgetha family yakwa na rĩndĩ kĩgĩe mũtumia, na maũndũ ta macio ũguo maingĩ, maũndũ maingĩ. Gaka nĩko kahinda You are ga right. kwĩnyitĩra. Gĩkinya mweri 31st kana 30th, basi maũndũ makwa nĩ megũkorwo magacĩrĩkĩte. Nĩma. Na nĩkĩo ũkuona nginya rĩu tũgĩkĩra nyamũ ĩno handũ harĩkũ kĩgongona-inĩ. Ndirauma kĩgongona-inĩ, ndirainũka mũciĩ, ndirarara gũkũ. Tondũ ũngĩgeria kwĩhakanĩrĩra. Nĩwanyita? Nĩgetha tũhote kũrũgamia kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũrũgamia. Tondũ andũ korwo nĩ mamenya kũ understand systems cia Ngai ũrĩa cirutaga wĩra, na ũrĩa Ngai arutaga wĩra, tũtingĩgakorwo na mathĩna, tondũ tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrĩa thĩna. Tondũ Ngai nĩwe wĩragwo, nĩwe mwene silver, nĩwe mwene gold. Ũrakĩgiĩka nĩkĩ? No kĩrĩ mwana wa Ngai. Ũrĩaga thĩna nĩkĩ? Tondũ ndũrahota kũ understand wĩnyitithanagia atĩ indo cia thĩna rĩ, kana ũtonga rĩ, ũtonga ti mahoya, atĩ tũrĩ hau gũthiri makandara makĩtererwo, no rikiki no rĩtũĩ. Na kũrinae. Gũtirĩ na kũrinae, ti mahoya. Nĩ kũruta magongona ma kwĩnyitithania na irathimo. Tondũ o kĩrathimo, o kĩrathimo nĩ kĩrĩ magongona. Na andũ aya mwena ũyũ ũngĩ rĩ, nĩ moĩ ũguo. Nĩ moĩ. Na mekaga perfectly well. Biũ. Wanyita? I agree. Ũngĩthiĩ kwa mũithĩramu rĩ, ta rĩu maithĩramu nĩ hingo mareka magongona mao. Wathiĩ kũndũ kwa ũhĩndĩ, ũhĩndĩ ta rĩu njemanirie nao rũcinĩ, magĩthiĩ magũrũ kuma Westland, maikũrũkĩte matarĩ iratũ, nĩ kwĩgwatĩra Nairobi. Mweri ũyũ marathiĩ magũrũ. Ithuĩ haha twĩ Akristo nĩ kũrumania tũrarumania atĩ pastor fulani arokire kũhingũra kanitha hakuhĩ na niĩ, atĩ ng'ania nĩ areka atĩ nĩwe woete andũ, nĩ kũrũa tũrarũa instead ya kũmenya nĩ kahinda karĩkũ ga kwĩnyitĩra. Rĩu andũ othe, ithĩramu rĩothe rĩ together rĩkĩnyitĩra. Rora rora kũndũ gũgwĩtwo UK, nĩ ũkũnjũrĩtie nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere UK. UK rĩ, ti mbara ĩyo mareka, nĩ kana garatũmire, kana garatũmire karoya kahiũ karathiĩ kararenga mũndũ, karathurumĩtwo nĩ kamũ, ndiũĩ kana nĩ kamũ Rwanda, either kamũ Rwanda kana nĩ kamũ Burundi, no ge kũrĩa. Ndiũĩ nĩ atĩa garekanĩrwo, rĩu nĩ koirwo nĩ andũ acio jihadist, maragatũrĩini, magatũrĩinĩte, magatua magathondeka. Rĩu kana gaka ndiũĩ nĩ atĩa garekangirwo, no karathire arĩa maragathurumĩra, arathiĩ aroya kana kahiũ, arathĩnja kana kau, ararĩtigithũkania mũtwe, araiga kando. Mweri-inĩ ũrĩkũ? Wa kanana. Tondũ nĩ igongona mararuta. Yes. Nwanyita na igongona nĩkĩo mena mbara nene mũno, tondũ no nginya magacĩrithie, tondũ twauma haha twathiĩ mweri-inĩ wa 10, andũ arĩa metagwo a Halloween. Halloween nĩ ahoi a ngoma rĩu biũ, ũkũmona menũi, arĩa angĩ mekĩrĩte makuo ma Mamaski. black, mamaski. Nĩ kuma mweri-inĩ wa 10 na wa 11, nĩguo kwa Europe ng'ima ũkũmakora, ona gũkũ mĩkawa-inĩ wathiĩ Serena, ũgathiĩ ũgakora kĩratathi kĩandĩkĩtwo hau gĩkĩ kĩa menu kĩigĩtwo hau, "Hello wine." Matigũkĩra Halloween, mekwandĩka haha igũrũ "hello", haha thĩ "wine", no nĩ Halloween. Ũtũhĩngĩca. Ũkona atĩ thahabu magacora ngirathi, no rĩu haha "hello", alafu agacora ngirathi ya waini nĩgetha wone tarĩ waini arakwĩra, no nĩ Halloween. Nonyita nĩ gũ celebrate mara celebrate, mĩkawa yothe ĩkoragwo ĩ celebrate tondũ nĩ yao. Rĩu rĩ, kuma rĩu haha rĩ, hokaga rĩu mweri wa 9, mweri wa 10, 11, ĩyo nĩ celebration rĩu ya andũ akĩ a kwa ngoma. Na rĩu ithuĩ tũgagĩũka gũ celebrate ga gũciarwo kwa gakenge December, no gakenge gaka tũ celebrate rĩ tiko ũyũ, nĩ mwana wa, nĩ mwana wetagwo Tamuzi, mwana wa Simruzi, na nĩ mwana wa ũrĩa wa tiga Constantine ũcio ũngĩ etagwo atĩa, Nimrod. Nimrod makomire na nyina. Wanyita, makoma na nyina magĩciara kana. Rĩu nyina nĩ, tondũ nyina nĩ arigirwo ekwĩra andũ atĩa mwana ũyũ nĩ wao, akĩra andũ mwana ũyũ umĩte, nĩ waumĩte o kũrĩa riũa-inĩ. Nĩwanyita, rĩu gũtuĩka mwana ũcio nĩ wa kĩ, nĩ wa riũa. Nĩkĩo tũhoyaga mũthenya wa Sunday nĩ ũndũ wa ngai ya kĩ, ya riũa. Nĩwanyita, tondũ mũthenya wa Sunday nĩ wa ngai ya riũa ĩrĩa Nĩguo tũhoire. Mũthenya wa Saturday nĩ mũthenya wa kĩ, mũthenya wa Monday nĩ mũthenya wa ngai ya mweri. Nĩwanyita, na mũthenya wa Saturday nĩ ngai ya planet ĩtagwo Saturn. Saturn. So icio ciothe nĩ ũngĩthiĩ nĩ ũkũrora. So my point haha nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ tũ celebrate kĩndũ gũtarĩ, aya angĩ ma celebrate kĩndũ kũrĩ, na nĩ mahota kwĩyarĩra na mweri wa 8 macoke ma celebrate ngoma, ngoma ĩho, macoke mathiũrũrũke magĩkaga maũndũ. Ithuĩ tũgacoka gũ celebrate kana ka ũmaraya twĩragwo nĩ Jesu, na hatirĩ Jesu. Jesu aciarirwo mweri-inĩ wa gatatũ, yeah. Na nũ ũkire na gĩthomo gĩkĩ? Gĩkĩ Gĩtũ kĩarehirwo gĩkĩ nĩ tondũ andũ, nĩ andũ metagwo Constantine na mũndũ ũgwĩtwo Nimrod na Pope ya mbere. Rĩu acio nĩo marehire the Roman Empire, nĩo makorogire andũ, makĩamba makĩbani Bible ya Ethiopia, magĩcoka magĩthogothania mabible marĩa ma Ngiriki, ma kĩ Bible cia mbere ciothe cigĩthogothanio, tondũ harĩ history mendaga kũnina, history ya mũndũ mũirũ atĩ nĩwe Ngai ahũthagĩra, tondũ ĩyo nĩyo yarĩ the main reason ya kũnina history ya mũndũ mũirũ. No othe makauga atĩ Jesu arĩ mũndũ mwerũ. Jesu ndarĩ mũndũ mwerũ, arĩ mũndũ mũirũ. Musa arĩ mũndũ mũirũ, Elijah arĩ mũndũ mũirũ. Andũ acio othe wonaga Bibilia-inĩ, they were black people na marĩ gũkũ. Haile Selassie haha rĩ, nĩwe nĩ mũriũ wa ũ? Meneleki. Meneleki nĩ mũriũ wa ũ? Wa Solomon. Solomon. Wathiĩ ũguo nĩ ũgũthiĩ rĩu wakĩigua Solomon rĩ, nĩwe ũciarĩte andũ arĩa me Ethiopia rĩ, andũ arĩa me Ethiopia makĩrĩ athũngũ? Hmm? Ĩti andũ airũ. So in a nutshell, nĩguo ndĩrauga atĩrĩrĩ, ũrĩa gũgũcoka gũthiĩ kuma rũciũ rĩ, nĩ gũgũciara maũndũ merĩ. Gũgũciara maũndũ, ũndũ ũmwe either kũgĩe na revolution, either way revolution nĩ kũingĩra. Nĩwanyita? Revolution ya high level. Maũndũ ma kwa ngoma kana revolution ya high level, maũndũ ma Ngai, but God will prevail. Nĩ ekũ prevail, although nĩ gũkũgĩa na rĩu maũndũ macio. Rĩu ndona ta rĩu ũmũthĩ, nĩ ũmũthĩ, Riggy G mauma na Ruto Embu, tondũ Ruto nĩ asensete danger, akona no tũtangĩtwarana na mũndũ ũyũ haha nĩ ngũng'aũrwo, tondũ arĩa mekuo nĩ ahiũ. Ĩ, na ndaramoĩ. Nĩ kiugo araumbĩkĩirwo na araumbĩkĩirwo, and it's too late, tondũ Raila already nĩ atonyetie mũtwe na nĩ wa ngurubu ĩrĩkũ. Nanyita rĩu ndĩrenda gũkuonia ũrĩa karata karathakirwo. Raila already nĩ atonyetie mũtwe, nĩ aingĩrĩtie thirikari-inĩ nĩ ũndũ na no ngurubu ĩrĩkũ ĩno ĩkwanjia rĩu kwaria ĩkiuga rĩu nĩ tũrĩ na candidate witũ ũrĩa ũkabace Ruto. Wanyita, nĩ atunywo kĩrĩa na candidate ũcio ndegũkorwo, egũkorwo ti mũgĩkũyũ, megũpush another tribe candidate nĩo egũpushwo, no apushani rĩ, nĩ amaumĩte o system-inĩ ya mũgĩkũyũ a mwena ũcio. Nanyita, tondũ marenda kũ make sure ũyũ nĩ atemwo, alafu nĩ mahota kũhanda andũ a system yao thĩinĩ wa thirikari. So meaning mũndũ ũyũ gũtirĩ ũndũ angĩka. Ruto rĩu nĩ maimed, nĩ arrested, nĩ controlled, ndarĩ ũndũ angĩka. Alafu andũ arĩa matigĩtwo thirikari-inĩ a system ĩno yao hingo ya Uhuru na hingo ya Raila, bado they are in control, they are active. Ũguo gũtirĩ ũndũ mangĩhota matorie Ruto, gũtirĩ ũndũ angĩhota Ruto ika. Nĩkĩo ndakwĩrĩire hingo ĩngĩ mene mene tekel. Tekel, yeah. Ĩ, na e hau na tha cia Ngai nyingĩ mũno. Ĩ, Ngai amũiguĩre tu tha, no na arakĩrehire andũ ũguo. Arĩkũ? Aibaimbe. Arĩkũ acio ararehire? Arĩa nĩ acio makĩtie mwaki rĩ, no rĩrĩa marakie mwaki maracoka mara brother Uhuru na brother ũyũ ũngĩ aragĩtũmwo, thiĩ ũmwarĩrie ũmwĩre nĩ ũkũmũteithia. Wanyita, nake no rimũ wake rĩ, aranjia kũhũra Riggy G, aroya nyoka kana aroya matumbĩ ma nyoka. Rĩu kĩrĩa enakĩo rĩ, ena matumbĩ ma nyoka. Akomereirie. Akomereirie. Mũhe mĩeri ĩngĩ 6, nyoka yambe ĩke atĩa? Ĩtũrĩkie tũcui, one tũnyoka tũtheri twaihũra kũu, na system yothe nĩ megũkorwo menyitĩire na megwatĩire maũndũ mothe. Na Raila agĩcoka, tondũ ahata kwaga gĩtĩ kĩa AU, egũka augĩte rĩu Riggy G ehere atuĩke deputy president. Atuĩka deputy president, nĩ ndĩraiguire makiuga atĩ nĩo mamũrĩhĩire medical, kĩrĩa maũndũ ma medical. Ũguo no korwo nĩ moĩ nginya tondũ kũrĩa nĩ mathimaga na makamenya makamũninĩra hana. So it's a wide range system. Na kũrĩa angĩthiĩ ũyũ rĩ, wakorwo nĩ athiĩ treatment rĩ, ndegũthiĩ gũkũ nĩgetha tũtikamenye nĩ ĩrathiĩ thibitarĩ. Egũcomoka ũguo, athiĩ agekwo ũrĩa ekagwo, acoke athiagwo kwao. Athia ya. Agathiĩ kũrĩ o. Akamakora. Akamakora. Agũthiĩ kwao. Makona rĩu mũthuri akinyĩte hana. Athiĩ makore. O tũthiĩte. Rĩu nĩo megwĩkĩra kagapu maramie kana manyihie. So nĩ mũndũ wĩ handũ haceke na nĩ mũndũ ũtarĩ harĩa gũthiĩ, tondũ no nginya mahande na maga kũhandĩra mwaka-inĩ ũyũ na this season. Nĩkĩo ũronire thirikari ya pushwo nĩgetha makorwo marĩ thĩinĩ wa thirikari, macoke rĩu ningĩ group ĩngĩ push kuma na gũkũ nĩgetha mahote kũhagĩka maũndũ marĩa marenda kũhagĩka. Mahagĩka rĩu nĩ megũkorwo me sure system nĩ yaingĩra thĩinĩ wa Kenya, na yaingĩra thĩinĩ wa Kenya nĩ mamĩingĩria thĩinĩ wa Afrika. Ũguo Kenya kana bũrũri witũ rĩ, wĩ handũ haceke na nĩ tũkũritũhĩrwo mũno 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 mũndũ ũgwĩtwo mũgĩkũyũ, tondũ mũgĩkũyũ nĩwe ũhĩtĩtwo na maũndũ maya mothe, makĩgeria kũmũnina na kũnina roho wake, tondũ roho wake rĩ, nĩguo ũrendekana mũno nĩgetha ũhũrane na roho wa kwa ngoma. Wanyita, na nĩkĩo ũrona agĩkũyũ aingĩ nĩ marahũrĩtwo na nĩ mekwaria mũno, na nĩkĩo ũthamaki ũyũ, mothamaki maya ndagũtarĩria, ũthamaki wa Kĩrago, ũthamaki wa Mogo, ũthamaki wa Kĩnyanjui, ũguo ũguo mokĩte mothe, mokĩte systematically na mabangĩtwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa ihinda-inĩ ta rĩrĩ, nĩgetha athamaki a ũigua makĩrwo mũthamaki wa thayũ, mũthamaki wa kĩ oke. Ũrĩa gũgũtuĩka nĩ atĩ thĩinĩ wa ta rĩu gĩkũyũ-inĩ mothamaki nĩ mekũrũgama. Nĩ kũrĩ mũthamaki, ta rĩu ũngĩthiĩ kĩama gĩa athuri kĩrĩa gĩtagwo kĩama kĩa ma nĩ kĩrĩ na athamaki. Nĩguo kũrĩ ta rĩu ũrĩa ũrahurũkire juzi, mũthamaki wa gaki. I missed Kabui. Kabue Yes. nĩwe mũthamaki wa nakũu arĩ ona kũu Nyĩrĩ. Kiambu nĩ kũrĩ mũthamaki, Murang'a nĩ kũrĩ mũthamaki. Rĩu kĩũndũ kĩu gĩa kingdom nĩkĩo gĩgũcokio. Mothamaki ma kingdom nĩmo megũcokio. Ũcio rĩu nĩho andũ arĩa monaga marona makuga he mũthamaki nĩ aroka mũndũ mũnini mũno nĩ aroka, tondũ nĩ kwarĩ mothamaki merĩ. Mũthamaki ũmwe nĩ warĩ wa Meru, na ũthamaki wa Meru nĩ ũrurumaga mũno, na nĩ kwarĩ ũthamaki na mũthĩgi ũcio, mũthĩgi warĩ wa Meru nĩ ũrurumũkaga, ũkarurumũka mũno na njĩra nene mũno. Na warurumũka nĩ activataga maroho maingĩ mũno, na ũkaigua nĩ ta rĩu Chifu Wangaine arĩ mũthamaki. Nĩwanyita? Na nĩ wacio rĩu marehage nyamũ ĩno ĩtagwo rĩrĩ njuri njeke. Ũcio nĩ ũthamaki. Kĩama kĩama nĩ ũthamaki. Nĩwanyita? Mũngĩkĩ warĩ nĩ ũthamaki. Nĩwanyita? Yeah. So in ndĩrakwĩra kaũndũ karĩa rĩu ndĩrenda gũkwĩra ũhoro wa rũciũ na kuma rũciũ ũrĩa gũgũthiĩ na mbere, tondũ ũra depend na nĩ thakame kai kiasi kĩigana atĩa gĩgaitĩka. Ĩyo thakame ĩgaitĩka rĩu nĩyo ĩgũtũma maũndũ marĩa marendwo mekĩke mekĩke. Na kumania na hau, kanitha nĩ ĩgũkĩrĩrwo na njĩra nene mũno, na mũgĩkũyũ nĩ egũkĩrĩrwo na njĩra nene mũno, nĩgetha tondũ mũgĩkũyũ nĩ ekwenda gũsuppresswo piũ piũ piũ, nĩgetha aya mahote kũhanda. Wanyita? Tondũ mũgĩkũyũ nowe ũngĩhota kũgiria ũndũ ũyũ ndũkahandĩke. Na kĩrĩa kĩngĩhonokia Ruto nĩ gũikara na mũgĩkũyũ, ti gũikara na mũkarinjini wao. Kĩrĩa kĩngĩhonokia Ruto nĩ gũikara na kĩ na mũgĩkũyũ, tondũ nĩwe wĩna kĩgongona, na kĩgongona gĩkĩ wonaga kĩa bendera ĩno ya Kenya nĩ kĩgongona kĩa mũgĩkũyũ, nĩ kĩgongona kĩa Mau Mau. Wanyita? Gĩgacoka gĩkagĩa na bendera ĩno ya thayũ, tondũ thayũ nĩguo twetagia, tondũ mũgĩkũyũ nĩ mwendi thayũ. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Zakaria 4 mũhari wa, hingũra Zakaria 4 mũhari wa 6. Mũraika akĩnjĩra nginyĩrie Zerubabeli ndũmĩrĩri ya Mwathani atĩrĩ, ti ũingĩ wa thigari kana hinya waku mwene ĩgakũhotithia kũhotana, no nĩ roho wakwa ũgakũhotithia. Yes. Tũthiĩ na mbere. Mĩhĩnga mĩnene o ta irĩma ĩrĩa ũgatũngana nayo, nĩnga Mĩnyihia. Nĩngathenga ya nĩngathenga mbere yaku. We nawe nĩũgaka hekarũ rĩngĩ na ũkĩmĩrĩkia, andũ makanĩrĩra moige atĩrĩ, 'Kaĩ nĩ thaka-ĩ, kaĩ nĩ thaka-ĩ!' Yes. Yes. Rĩu rĩ, hau kaĩ nĩ thaka, kaĩ nĩ thaka is version ingĩ ciuga thai. Thai, yes. Thai. Ĩ tũthomete hĩndĩ ĩngĩ, yes. Wanyita? Na version ĩngĩ ya Gĩkũyũ yugaga atĩrĩrĩ, we nĩwe ũ wĩtũgĩrĩtie mbere ya Zerubabeli? Gũtirĩ hingo ũtakanyihio ũtuĩke o ta gĩtuamba. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩguo gũkanĩrĩrwo kuge thai, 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 thai. Thai nĩ kĩ? Thai nĩ thayũ. Ũguo ndagĩka ya mũthia nĩ kũrĩanĩrĩrwo thayũ na ũhoro ũrĩa ũkũhotana, na tondũ nĩguo rĩu ũrathiĩ next. Na kwahotekeka nĩ ngũthiĩ, nĩ ndĩrathiĩ gũcemania na athuri agongoni, nĩ athuri arĩa mamũrĩtwo mena mathaga ma ũgongoni a gũthĩnjĩra Ngai. Nĩ ngũthiĩ, nĩ tũracemania na nĩ maraheire appointment. Nĩ ngũthiĩ gũcemania nao, no niĩ ndĩramerire tũcemanie na kũu Kĩrĩnyaga, tũthiĩ kuo tũcemanĩrie kuo na athuri acio rĩ, ti athĩnjĩri ngomi, aca, nĩ athĩnjĩri Ngai. Kũrĩ athĩnjĩri ngomi, wathiĩ kwago rĩ, kwago gũthĩnjagĩrwo kana mbũri ihihinyagwo nĩ ũndũ wa ngomi, atĩ nĩgetha ngomi cia kwanyu ihorere, nĩgetha ngomi cia kwanyu tũcirĩhe mathirĩ, nĩgetha. Kũrĩ athĩnjĩri mathĩnjaga purposely nĩ ũndũ wa Ngai, marutaga magongona nĩ ũndũ wa Ngai. To nginya mathĩnje, no nĩ athaithi Ngai, nĩ mathiaga metheragia, nĩ athingu, athuri metagwo maturanguru. Acio nĩo ndĩrenda gũthiĩ gũcaria kuma rĩu hau, nĩgetha tũhote kwanjia kũrũmĩrĩra kĩrĩra gĩa kwenda kũmenya atĩrĩ, Ngai ekwenda twĩke atĩa. Nĩ ngũcoka hau, nĩ ngũcemania, nĩ ngũcaria mabishofu nao, tũikare thĩ nao, nao ndĩmorie Ngai egwĩka atĩa, arenda atĩa, na niĩ ndĩmere ũrĩa Ngai anjĩrĩte, nĩgetha maũgĩ macio mothe ma athuri aya na aya rĩ matukanĩrwo hamwe na kahũgĩ karĩa ndĩnako, tũtukanĩre hamwe. Twatukanĩra hamwe rĩ, twĩtane nĩ ũndũ wa Ngai, tondũ harĩ igongona rĩatarutirwo rĩa Mau Mau, na igongona rĩu rĩtarutirwo rĩa Mau Mau rĩ, nĩrĩo rĩtũmaga andũ magĩe na thĩna, nĩrĩo rĩtũmaga andũ marĩre, tondũ harĩ kĩndũ twerĩire Ngai gĩtarĩ gĩakinyanĩra. Harĩ ũndũ twerĩire Ngai tũngĩkahota rĩ, nĩwe ũkahota na nĩ tũgagwakĩra kĩgongona. Kĩgongona kĩu nĩ tũrarĩ nawe na ndĩrakora nĩ kũrĩ mũgũnda ũrutĩtwo ĩka 100 nĩ ũndũ wa kĩgongona kĩa Ngai. Ũguo nĩ ndĩrenda tũthiĩ na athuri acio, tũthiĩ kuo Ngai mũthenya ũrĩa Ngai egũtũtarĩria, maybe next month kana o ica ikuhĩ, harĩa Ngai egũtũhera opening, nĩ tũgũthiĩ kuo. Rĩu twathiĩ kuo rĩ, nĩ tũkũmenya nĩ atĩa tũgwĩka kana nĩ megũtũtara ũrĩa tũgwĩka. Ngũhope nĩ ũkoneka tũthiĩ na Ndĩkuo, ndĩkuo mũno. No rĩu rĩ, point yuma rũciũ kana mũthenya ũyũ, mweri ũyũ wothe, andũ magwo ihoya-inĩ mũno mũno na hinya mũno mũingĩ mũno mũno mũno, makĩria nyũmba ya Mũmbi. Mũkorwo mũrĩ mahoya-inĩ, tondũ gaka nĩko kahinda sealing ĩrekwo, sealing, gũ seal. Gũ seal. Both magongona mothe ma kwa ngoma, ma ithĩramu, ma kĩ, nĩ hingo mareka, nĩ hingo marekĩra seal. Rĩu Gĩkũyũ mwaga gwĩkĩrĩra seal haha, mũgũcoka mũthiĩ mĩaka ĩngĩ 50 ya thĩna na kũgiĩka. Rĩu haha nĩho mũgwĩkĩra seal, na nĩho andũ no nginya marahũke mweri ũtanathira. Ndiramini necessarily atĩ ĩkorwo nĩ mweri 8, mweri ũtanathira. Niĩ nĩ kĩgongona ndĩraruta gĩa thikũ 8, Sunday. Andũ othe nĩ ndĩmerĩte, members aitũ, nĩ tũkaruta igongona Sunday. Rĩu na ithuĩ tũciri nĩ gũciri, tũgekĩra tũgĩciri. Rĩu nawe wĩ ta mũthuri gwaku ũthiĩ ũciri. Ũciri. Na niĩ ndathiĩ gwakwa ndĩ mũthuri, Ũgaciri. thiĩ seal, nĩgetha tũhinge na twĩkĩre roko ũthamaki tũnyite, tondũ ũthamaki twĩ naguo. Na mũthamaki nĩ arathana, na ũthamaki Ngai nĩ atũnengerete, nĩ aũcokirie, no ũgũka na njĩra ya andũ, ĩgũka na njĩra ya mau mau. Mũthamaki ũrĩa watunyirwo Kĩmathi nĩ mbarĩ ya Kenyatta nĩ mũkinyu na wĩkuo na nĩ ũrathanwo, no ũgũkorwo na njĩra ya kĩ na roho ũcio nĩguo nĩ ũraactivatire, tondũ ciana ici kũrĩ handũ cietirwo cikĩrathimwo nĩ athuri acio. Ciarathimwo nĩ athuri acio, nĩkĩo ũronire ciambũrũrũka kwambũrũrũka, tondũ roho ũcio nĩguo ũrekagwo testing, testing, testing. Ciana cirambũrũrũka, ũraigua cikiuga, "Ithuĩ tũtirĩ na kĩongo, we are headless, we are tailless, we are bodiless, we are visionless, we are what?" Tondũ nĩ mbara moka tu marũe mbara. No matiũĩ nginya mbara mararũa yake. Ũngĩmũria nĩ kĩ marauga, mbere-inĩ mauga reject, makiuma reject, magĩthiĩ resist, makiuma resist, rĩu ona mekuga, "Let's die." Na number two, harĩ kaũndũ gekwambĩrĩrio ga kũhũra rĩu kanitha o na ka kanitha kau rĩ, nĩ gekũnyitithanio hamwe na Ruto na Raila na religion, tondũ nakuo Ngai no ararũnga maũndũ maya mothe rĩ. Biblia yugaga maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega. Kwa wega. Nĩ ũndũ wa mũndũ wothe wĩtĩkĩtie Ngai. So in a nutshell, ũrĩa gũgũcoka, kũrĩa kĩrathiĩ na mbere, nĩ kuona harĩ kamũbango karabangwo nĩ Ngai, na nĩ harĩ kamũbango bado karabangwo nĩ kwa ngoma, na nĩ karĩ kamũbango karabangwo nĩ bado nĩ kwa ithĩramu. So nĩ kũhĩta mahĩtĩte, nake Mũgĩkũyũ rĩ, arũgamĩte na Ngai, tondũ nĩwe wa kĩgongona kĩrĩa kĩa Juda. Wanyita, nĩwe wa kĩgongona kĩa Juda, tondũ Mũgĩkũyũ nĩwe kĩ Juda. Juda. Na nĩ gwatuĩkire nĩ mũgacoka kũhandwo mũthamaki, mũthamaki ũhiana Daudi. Wanyita, na mũthamaki ũcio rĩ, nĩ ekuo already, nĩ araruta wĩra, no nĩgetha gũkinyanĩre ũguo rĩ, nĩ egũtũngana na mbara, nĩ egũtũngana na Ngũriathũ, nĩ ekũhũrwo nĩ ya mũrũ wa nyina, nĩ ekũhũrwo nginya nĩ ithe mũmũciari, but at the end of the day we are going to make it. Na Europe mbara nĩ kũneneha. Kũrĩa England, maũndũ macio nĩ mekũ escalate. No ihiana ta ĩkũhorera, but nĩ ĩgũthiĩ na mbere. Nakuo America nĩ most likely Trump akorwo nĩ egũcinda, tondũ nĩ ndĩrona ta egũcinda, nĩwe president wa mũico wa America. Ĩĩ. Nĩkĩ? Tondũ nĩ megwĩka, nĩ gũkumĩra kĩũndũ gĩgũkorwo gĩ kĩnene mũno kĩhiana Third World War, na nĩ gĩkũharagania America. America nĩ ĩkũhiana ta yaitĩka, nĩ ĩgũtingia na states, kũrĩ state cikuga, "Reke tũikarie rĩu." Ĩĩ, kũrĩ state ingĩ cikuga, "Reke tũikarie," kũrĩ state kũrĩ maintain, tondũ andũ a One World Order nĩ megũkorwo makĩenda kũraga, bado matirĩ marenda kũmuona, no mekũgeria kũmũ assassinate, tondũ nĩ mageretie magerie kũmũrikurutia atuĩke wao, ararega. Rĩu mareheria Joe Biden, na Joe Biden ndigwĩciria nĩ akoragwo arĩ muoyo. It's most likely nĩ robot ĩkoragwo kuo. Ĩ, ya kana akorwo ara control na system icio cia robotics. So kĩrĩa gĩgũcoka gĩkĩke nĩ atĩ after election Nĩ gũkumĩra iũndũ acinda nĩ megũ still nĩ mekũ fight makĩenda kũmũgũithia tondũ mabiribĩte nĩo mekwathana na tondũ ti wao rĩ, nĩ mekwenda mekũmũharagania. In the process ya kũmũharagania rĩ, andũ nĩ makauga rĩu kaba twĩikarie. Ĩ, kũrĩ state rĩu cigeka atĩ na rĩu kũthiĩ ũguo gũkumĩra kĩndũ gĩgwĩtwo world war na kwahota gũgatuthũka bomu ĩhiana ya Hiroshima, Hiroshima ĩrĩa ya Japan, ĩrĩa ya nuclear, ku kĩũndũ kĩnene gĩgũtũma America ndĩgetwo America rĩngĩ. Tũrĩ o haha na Mwathani no gũtũhe matukũ. No gũtũhe matukũ. No tũrakĩhoya. Yes, he andũ aya namba na tũmere kwa heli. Namba nĩ mamĩoĩ rĩu, nĩ mamĩigire mũtwe. Njĩtagwo Apostle Ndũra wa Rũingĩ na gũtangĩrĩ ũguo no nĩ ingĩkwĩra ona rũciũ nĩ tũgakorwo na o tabarĩra ĩngĩ haha ya analysis ya maũndũ ũrĩa magakorwo magĩthiĩ na mbere, na nĩ most likely nĩ tũkamũmenyithia kana nĩ tũgathiĩ live nĩgetha tũkorwo tũkĩmũmenyithia maũndũ o ũrĩa marathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nairobi, tondũ ũrĩa kũrahianĩka Nairobi nĩguo kũrahianĩka London, nĩguo kũrahianĩka Lagos, nĩguo gũkũhianĩka Dar es Salaam, nĩguo gũkũhianĩka kũndũ gũgwĩtwo DRC Congo, nĩguo gũkũhianĩka Cameroon, nĩguo gũkũhianĩka kũndũ guothe. Mwaki ũcio ũgũtamba na nĩguo kũrahianĩkire kũndũ gũgwĩtwo Bangladesh. Mwaki wa Kenya nĩguo ũreheririe mũtumia ũcio wa kũrĩa Bangladesh. Ona Amerika mwaki ũrĩa ũgwakana ũgũkorwo umĩte Kenya, tondũ Kenya nĩ bũrũri wĩtagwo Kenya. Kenya nĩ bũrũri wa gũtebebania, atĩ bũrũri ũrĩ ibatabata rĩa mathagu, ũcio wĩ kĩanda wa njũĩ cia Kush, ũrĩ andũ araya ahoro merĩ matũraga matebebanagia kuma o kĩhumo-inĩ kĩao. Ta cũthĩrĩria, rĩrĩa makahaicia kĩbebero kĩrĩma igũrũ rĩ, mũkerorera ũhoro ũcio, na rĩrĩa makahuha karumbeta kĩrĩma igũrũ rĩ, ta nĩ mũkeiguĩra ũhoro ũcio. Namba yakwa nĩ 0722 239 555 kana 0112 935 035. Icio namba cierĩ nĩ ciakwa, nĩ cia kanitha, na every Sunday kuma Monday nginya Sunday nĩ njemanagia na andũ one on one. Monday ngoragwo gũkũ nĩ mũthenya wa mahoya, naguo Tuesday nĩ mũthenya wa kuonana na we one on one. Mũgoka mapema thaa 11 nĩ ngoragwo nyingĩrĩte obici, tũkonana one on one, ngakũhe maũndũ maku, ndũmĩrĩri ciaku, na ngakwĩra ũrĩa Ngai arenda nawe. Tũgacoka tũgaikũrũka hau hangĩ Wednesday twĩna mũthenya wa deliverance, nĩ service twĩkaga ya kũbundithia andũ ũhoro wa deliverance. Tũgacoka tũkauma hau tũgathiĩ Thursday. Thursday njemanagia na atumia arĩa akũrũ, athuri arĩa akũrũ a 70 years gũthiĩ na igũrũ, nĩgetha nao ngaikĩigua mathĩna mao. On Friday tũkoragwo na prayer line, nĩguo tũkaga gũkũ tũkahoya tũgathondeka prayer line. Saturday nĩ mũthenya wa youth, naguo Sunday nĩ service. Tũkoragwo na service ithatũ, service ya Gĩkũyũ, ya Gĩthwaĩri na ya Gĩthũngũ. Ngai amũrathime na amwende mũno.